Tũgĩthathaũra magathĩti. Na muthenya wa mothe ni muthenya wa mwambĩrĩrio nĩ Jumatatu ya tarĩki 17 mweri wa kanana mwaka wa 2026 tondĩ na ngathĩti ithatũ, ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya PD, na ici ciothe tũmũrĩke kĩongo kĩnene thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard yambĩrĩirie na gũkorwo ĩkĩhũra mbica ya ũrĩa maũndũ marahanaga muthenya wa ira kũrĩa mwena wa Homa Bay. Gĩkundi kĩa Linda Mwananchi kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Edwin Sifuna na atongoria angĩ nĩ marakorwo magĩkinya kũrĩa thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Homa Bay muthenya wa ira gũcemania na aikari a mwena ũcio na gũtabania mĩcemanio yao. No nyanake nĩ irakoretwo cihandĩtwo kũika handũ o wega nĩgetha ikorwo igĩthararia mĩcemanio yothe ya Linda Mwananchi muthenya wa ira kũrĩa mwena wa Homa Bay. Na ikundi icio cia nyanake irethaĩte na matharaita ngũrani, mararĩ na mahiga, angĩ mararĩ na indo ngũrani ta mĩatũro, angĩ mararĩ nginya na nyori nĩcio nyahunyu, ona angĩ mararĩ nginya na njũgũma na mahiga manene ma kũhinga barabara ciothe kũrĩa atongoria a Linda Mwananchi maratanyĩtwo gũkorwo makĩgerera. No na kũhana oro ũguo atongoria a Linda Mwananchi nĩ marakorwo magĩkungia nyanake ici ciothe wara, maragera tũcĩra tũrarĩ na rũkũngũ rũingĩ mũno, tũcĩra twa waru, na maraingĩra nginya kũrĩa mwena wa Homa Bay kũrĩa mararĩ na mũcemanio mũnene mũno. Ĩno ngathĩti ĩrandĩka na gĩthũngũ ĩkandĩka triumphant, ĩkauga atĩ dashed and forceful entry into Homa Bay. Atĩ gĩkĩ gĩkundi kĩa Linda Mwananchi kĩrakorwo kĩingĩra kũrĩa mwena wa Homa Bay na mũrurumo mũnene mũno, nĩ ta maraingĩrire kuo kĩa hinya, ona makĩgiragio na makĩhũragwo. Nĩ marakorwo magĩkinya kuo na marakorwo mena mĩcemanio mĩnene mũno na kĩrĩndĩ kĩnene mũno kĩa andũ kĩrakorwo gĩkinya thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo. Tũkorwo tũkĩmũrĩka rũgano rũu thutha kahinda gatarĩ kũraya. Na ngathĩti ya The Daily Nation, rũgano no rũrũ rwĩgiĩ mĩcemanio ya Linda Mwananchi ĩrĩtongoragio nĩ Edwin Sifuna, ũyũ nĩwe seneta wa gũkũ Nairobi. Nĩ marakorirwo makĩhota gũthiĩ na mbere na mĩcemanio yao ona thengia gũkorwo nĩ marakoretwo magĩũkĩrĩrwo mũno na mageria maingĩ mũno ma kũharaganĩrio mĩcemanio yao na kũgirio kũingĩra kũrĩa mwena wa Homa Bay. Linda Mwananchi nĩ marakorirwo makĩingĩra kũrĩa mwena wa Homa Bay, na ngathĩti ĩno nauga atĩ thikũ karondo mbere ya mĩcemanio ĩno kana mũcemanio wa mũthenya wa ira kana ũhoro wĩgiĩ icera rĩa Linda Mwananchi mũthenya wa ira, nĩ marakoretwo magĩbanga wega tondũ nĩ mararĩ na ndeto marakoretwo makĩmenyithio atĩ muthenya wa ira nĩ marakoretwo metereirwo na njĩra nene mũno nĩ nyanake iria irakoretwo ikĩrĩhwo nĩgetha ikorwo igĩthararia mĩcemanio yao. Edwin Sifuna mena James Orengo nĩwe gavana wa Siaya kũratuĩka atĩ nĩ marakoretwo magĩtuĩka matikaingĩre thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Homa Bay. Nyanake nĩ irarĩhĩtwo o wega nĩgetha ikorwo ikĩgiria Edwin Sifuna, James Orengo na atongoria angĩ matigakorwo makĩingĩra kũrĩa mwena wa Homa Bay. Thikũ cigana na hĩtũku he MCA wa kũrĩa mwena wa Homa Bay wĩtagwo Richard Ogindo wa gĩcigo kĩa Kabwai, nĩ MC wa Kabwai. Ũyũ nĩ aroneka thĩinĩ wa thenema kana thĩinĩ wa video ciakoretwo igĩkĩoywo na irakorwo igĩtherema thĩinĩ wa nenda, na akauga atĩ nĩ akoretwo akĩheana mũkana kũrĩ arũmĩrĩri arĩa othe mararegana na thirikari makorwo makĩonanwo nao, makorwo makĩrumio bara wega ya mwĩrĩ na makorwo makĩndirwo nao arĩa othe makuoneka mena nguo ciĩna marangi ma Linda Mwananchi. Nĩ ngathĩti ya The Daily Nation ĩkoretwo ĩgĩtambũrũkia na ĩgakiuga ũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa Linda Mwananchi kĩrahotire gũpenya, kĩrahotire gũkorwo gĩkungia nyanake ici wara na maraingĩra nginya kũrĩa mwena wa Homa Bay. Na ũyũ nĩguo wara nĩ mũcemanio wao wa mbere thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM gũkorwo hurũkĩte mwaka mũhĩtũku mweri-inĩ wa 10 gũtiga gwakorwo na mũcemanio mũnene ta ũyũ kana mĩcemanio mĩnene ta ĩno ĩrakorirwo ĩkĩoneka mũthenya wa ira. Yone ngathĩti ya The Daily Nation, ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily ĩno na mũrĩka ndeto ngũrani iramũrĩka meharĩrĩria ma mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Nĩkauga atĩ mwaka tũrorete wa 2027 meharĩrĩria marĩa marĩ kuo ndagĩka ĩno nĩ meharĩrĩria ma ngũĩ na mbara hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kauga atĩ 2027 the violent rehearsals, atĩ nĩ meharĩrĩria marĩa wakorwo kũhana mwaka wa 2027. Iramũrĩka ũrĩa maũndũ makoretwo mahana thĩinĩ wa campaign cia ithurano nini ta kũrĩa mwena wa Mbere ya rũgongo, Mbere North, kũrĩa mwena wa Olkarau na icigo ingĩ, o ũndũ ũmwe no arĩa mĩcemanio ya kĩũteti hana tukithie mwaka-inĩ wa 2027 kũrĩ tarĩki 16 mweri wa July mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa mwena wa Olkarau nĩ gwakoretwo kwĩna gĩthurano kĩnini, na mũthenya oro ũcio wa gĩthurano nĩ kwakorirwo kĩoneka mboto kana goons ciakoretwo igĩũrũrana na ngari ndungu na makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩhahũra aikari a kũrĩa mwena wa Olkarau nĩgetha matigaikie kura. Nĩ kũratuĩka atĩ kau no gabica kana no gacĩra kana no kamwene ni karonania ũrĩa maũndũ makahana wona makinya marĩa magĩrĩire
merire makorwo magikinyukio mbere ya mwaka turorete mwaka wa 2027 ogwa niguo maundu makorwo mahana bica ndakorwo iri njega kwata wakorwo kwina ngoi nikio gatheti ino ya PD eraugati 2027 the violent rehearsals macio nimo maikirirwo muno thini wa gatheti ici ciothe reke ngicokerie tukorwo tukiambiriria wega na gatheti ino ya Standard kumo haria kiambiriria gathiore mutambo tugithathaura magatheti na ngatheti ya Standard irauga ati muthia ona thegia ukorwo mahoretwo gutharikirwo na kwenda ukorwo magitharanirio micemanio yao mwaho wa Linda Mwananchi nirahotire ukorwo kigira kuri mwena wa Homa Bay muthenya wa ira na marakorwo makigira na mururumo munene muno maundu marari mabange na makarika moria mwaho uyu wa Linda Mwananchi matakorwo magitabania micemanio thiini wa gicigo kia Homa Bay ona nyanake kana guns ici bangite macio mothe na makarikia Edwin Sifuna Babu Owino James Orengo na atongoria agi ni marakorwo makigira kuri mwena Homa Bay aya natongoria Linda Mwananchi marakorwo makigira na marakorwo magikugia nyanake ici wara marahota gukorwo makigira tucina twa waru tuyure rukongo na marigira ginya kuri mwena wa gicigo kia Homa Bay na mururumo munene muno kurerekana ati ici nyanake irakoretwo irihetwo wega na irambetia wira ona gutari korake na marakoretwo majetia wira na wira wao urari wa gukorwo makihinga barabara ciothe nyanake imwe irahetwo wira wa gwetha mataeri kana maguru ma ngari maria makuru ikorwo igicina na ikorwo kihinga barabara ciothe kuria atongoria Linda Mwananchi magigerera no matinakorwo magikihota gukorwo makigiria andu aya kana atongoria aya kuingira kuria mwena wa Homa Bay nyanake ici irahetwo wira ungi ati mundu o wothe urakorwo akina rwimbo ro one time akorwo akirigwo wega hurwo bara jacket authi na aria marakorwo makimera ni atongoria akuria mwena wa gicigo kia Homa Bay kona twika ati mutongoria wa kana governor akuria mwena wa Homa Bay Gladys Wanga ni umwe wale marakoretwo makinyitanira na atongoria agi gukorwo makiranya na ikorwo igitheraria micemanio yothe ya aria marakoretwo kana aya atongoria Linda Mwananchi Gladys Wanga ni umwe wa aria makoretwo makiuga ati kana marakoretwo makiuga ati ni mekoriha andu matikaumire micemanio kana matigathie micemanio ino ya Linda Mwananchi no na kuhana orogwo ino micemanio nirakorirwo githie na mbere na ni micemanio irari na kirindi kinene muno gitare kioneka thiini wa mwena uyu wa Homa Bay na gatheti narauga ati atongoria agicigo giki riu ni mabatie gukorwo magiciria o ringi na muno atongoria aria makoragwo makinyita baru William Ruto riu ati makojete mitingo yao riu makoretwo magicokanirira makorwo makiambiriria micemanio ya kumenya hii ni ati makorwo magika tondu ni maronire ati ngui na gutheraria micemanio ya aria mari thiini wa mwena wa Linda Mwananchi gutire kundu ikumatwara mwaho uyu wa Linda Mwananchi ulirikana tongoragio ni senator wa guku Nairobi Edwin Sifuna ni nakorirwo kigira thiini wa icigo ngurani ni marakorirwo magitwikania kuria mwena wa Homa Bay marathie kundu gwetagwo Sindo marathie kundu gwetagwo Nyadiwa na kuria mwena wa town ya Homa Bay marakorirwo makigira na maraigirire na mururumo munene muno na andu aingi muno marakorwo makiyumiria kunyita baru na gukungwira atongoria aya ao aruhonge rwa Linda Mwananchi gicigo-ini kia Sindo guku nikuo Babu Owino nakorirwo akianirira na arauga ati ni makorwo makiambiriria kiama kiero gia kiuteti tondu araugire ati kiria matigeirwo ni Baba Raila Odinga riu ni kaharaganite ni gitarukangite kina mahoro ni makorwo magithondeka kiama kiao kieru gia gutwara gicigo kiu na mbere James Orengo uyu ni senator wa kuria mwena wa Siaya na kirakorirwo kiuga ati mwaho wa Linda Mwananchi uyu no huo mwaho uria wiciragia mu Kenya kana korwo wina mu Kenya thiini wa ngoro yao tondu ruhonge ruria rungi kana mwaho uria ungi aruna aone makorwo thiini wa ODM mwaho uria ungi uria ukoragwo unyitanire na thirikari acio uria mareka no kuhangira marahangira nda ciao na cietumia ao undu mwena ciana ciao matireciria mu Kenya wa kawaida Orengo ohone na akorirwo akiongerera na arauga ati ni akorwo gikinya igoti-ini na makorwo magithie guthitanga Inspector General wa borithi Douglas Kanja ni undu atharikira cia muthenya wa ira na tugicokana hau mbere ya micemanio ya Linda Mwananchi na keishi inakoretwo irehetwo wega nicio tureta guns ni irambite gukorwo igitheraria mihango yothe mihango ya uthii wa na mbere na marakorwo mari muhinga munene muno hari uthii wa na mbere kuri mwena wa Homa Bay ona mbere atongoria aya mageretie gwikinyia mwena ucio nyanake ici irambite ikahinga barabara ikahingithia nginya nduka ciothe na biacara ciothe na marambiria gukorwo magiethana kana marambiria gukorwo makihitana na mundu o wothe uroneka ni arakorwo akiregana na thirikari ino aikari a Homa Bay na icigo ingi itiganite ni marakoretwo mahetwo mukana gutikangie mundu onomwe ukwiyumiria thiini wa micemanio iyo na ndakonda gutarire ndakwira ati atongoria amwe ta Gladys Wanga ni makoretwo makiuga ati ni makuruta mbeca ciao muhuko na makorwo makiriha a Kenya a mwena ucio nigetha gathie micemanio ya Linda Mwananchi
Na muthenya wa ira kungi ni korakorirwo kioneka ati borithi amwe marakoretwo magĩikara mario haraya mekonotete mario haraya meroreire uria maundu marathie na mbere nyanake ici kana goons ici igithie na mbere korwo igitabania tharikira kuri a Kenya ngurani aria marakoretwo magithie na mbere kana makigeria gukorwo magitwarithia mihango yao ya kawaida no gutire maundu marakorirwo magithie na mbere na atongoria a Linda Mwananchi thutha wa gukorwo makihota kuingira na gwithema nyanake ici ciothe maratuikania kuri mwena wa Sindo maratuikania nginya kuri mwena wa Nyandiwa na kuri town ya Homa Bay guko ni kumarakorirwo magiukirira thirikari na njira nene makiuga ati thirikari ni remetwo ogia fiu ni gukorwo makigitira a Kenya uria kwagirire ona ati thirikari o ino ni werakorwo igicoka na thutha ni gakorwo igibanga uria a Kenya makorwo makenya mario na njira ya kuhurwo tore marakorirwo makihurwo muthenya wa ira na kuhuthira nyanake nicio tureta goons na mwena-ini wake Edwin Sifuna mutongoria wa mwaho uyu wa Linda Mwananchi augete ati ndanyitanagira kanda gukorwo agitikira kunyitanira na thirikari na gothi na mbere gukorwo agethie na mbere na gukorwo agiukirira thirikari na kio nikio gitumi kiria kinene muno kiratuma akorwo agitharikirwo hindi na hindi tondu ni makoretwo makiguana na thirikari ati gutire hindi ingi nyanake kana anake magakorwo makihurwo Gen Z kana beo jithi Gen Z magakorwo makihurwo ringi no riria Albert Ojwang akorirwo akioyo kuma kuria kwa mwena wa Homa Bay na agicoka gukorwo akiuragirwo thiini wa thero imwe guku Nairobi hau noho makorirwo makiamukanirwo gia fiu na thirikari ya mutongoria wa bururi William Ruto na akauga ati hau noho ambiririe gukorwo akimurika thirikari ino na ndarakorwo akigwagwa ona hanini ni hariririe ati mwaka turorete mwaka wa 2027 ni akorwo akirugama giturwa gia president ni akorwo akirurira giturwa giki kia president. James Orengo nake ni akorirwo akiaria uhoro igie nyanake iria ciakorirwo kiuragwo mwaka-ini wa 2024. James Orengo arauga ati hari nyanake iria ciothe cionagirwo hindi ya mirurungano ya mwaka wa 2024 ati gicunje kiria kinene muno kiari gia kuma kuria mwena wa Nyanza ageka mathabu akauga ati gicunje kia 80% kana 80 hari 100 kia Gen Z aria makorirwo makiuragwo mwaka-ini wa 2024 acio maumite thiini wa gicigo kia Nyanza. Na oho Orengo akauga ati mieri oere tu mihituku mieri oere peke yake mihituku kwina nyanake ithano irakorirwo ikiuragwo kuria mwena wa Busia na iroragirwo ni ruhonge rwa borithi na yo kiratuma akorwo agithii na mbere gukorwo agikumithia ndeto ino na akumithia thirikari ino ya William Ruto. Atongoria angi aria makoretwo makinyita mbaru William Ruto matongoretio ni ndakwira governor wa kuria mwena wa Homa Bay Gladys Wanga, MP wa Homa Bay Town yetagwo George Opondo Kaluma na murunawe wa kuria mwena wa Nthiwa etagwo Martin Peters Owino. Aya ni makoretwo makimenereria kana makoretwo makirekereria miario itari miega miario igicogera ngui irakorirwo gituma ukorwo kwina tharikira muthenya wa ira kuria mwena wa Homa Bay na hindi ni orore kwina atongoria angi aria makoretwo makimurika muno thirikari na makauga ati thirikari na honge ciayo itirakorwo ikiruta wira ruhonge rwa NCIC ruhonge rwa DPP na ruhonge rwa DCI ici ni honge ikomete ona makionaga ati maundu matirakorwo magithie wega na MP wa kuria mwena wa Homa Bay Town wetagwo Peter Karuma ni arega gukorwo akirekereria miario itari miega ona hanini miario igicogera ngui na kuratwika ati nginya ndagikeno honge ici ciothe ruhonge rwa NCIC ruhonge rwa DPP na ruhonge rwa DCI gutire undu ireka ni ta makomete ati mari guku bururi-ini witu wa Kenya tita maramenyora kurathie na mbere aya gutire undu mareka ona thengia ukorwo ati mutongoria tocio ni kurekereria miario itari miega ona hanini igihorithania muingi na ario guku agithiururuka na honge icio ciothe gutire undu ona uriku irakorwo igika. Atongoria marakinyite thiini wa micemanio ino ya Linda Mwananchi muthenya wa ira ni hamwe na Anthony Kibagendi uyu ni MP wa kuria mwena wa Kitutu Church South, Caroli Omondi MP wa kuria mwena wa Suba South, George Natembea niwe governor wa Trans Nzoia odumwe na Godfrey Ototsi uyu ni senator wa kuria mwena wa Vihiga ni amwe marakoretwo magikinyia thiini wa mucemanio ucio wa Linda Mwananchi muthenya wa ira. Reke ndagika o imwe tu tukorwo tugicokereria na maria makire thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthenya na tukiruga nginya karatathi ga keri ka gatheti ino ya Standard. Karatathi ga keri hendeto yandikitwo ati thirikari kana tharikira ya muthenya wa ira kuria mwena wa Homa Bay yabangitwo ni mutongoria wa bururi. Ino ni miario ya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua arauga ati tharikira ino yothe yabangirwo muthenya wa Jumamothi utuku. Rigathi wa Gachagua ni thite na mbere gukorwo agiukirira thirikari ya William Ruto kuria arakorwo agikumithia na njira nene muno uhoro igie tharikira ya muthenya wa ira kuria mwena wa Homa Bay na akiaria muthenya wa ira ari kuria mwena wa Gatundu arari thiini wa kanitha wetagwo PCEA Marima Memorial Church kuria mwena wa Gatundu. Rigathi wa Gachagua ni arakorirwo akimurika thirikari na akauga ati mutongoria wa bururi President
President William Ruto muthenya wa iyo ni akorirwo agikinya kuria mwena wa Kisumu kuria mari na mucemanio na atongoria agi na magibanga tharikira ya muthenya wa ira agicoka akiura agithi kuhitha kuria bururi-ini wa Dubai ati nigetha akorwo akiurira agiconoko kiria kirakorirwo ikioneka muthenya wa ira. Leo Gachagua arauga ati kule mwena wa Homa Bay muthenya wa ira kurahanaga ota Vietnam na muthenya wa ira maundu marabangitwo mabangirwo muthenya wa Jumamothi utuko kule mwena wa Kisumu na wana mabangwo nake mutongoria wa bururi agithara agithi kule mwena wa Dubai kuria akorirwo agithie gukorwo akiurira njono irakorirwo kioneka muthenya wa ira. Gachagua arauga ati President ni akorirwo akihita ati ni akorwo akigitira a Kenya na tigirira ati mu Kenya wothe na korwo eno gitiri wa kuigana no riu ndagikeno no arakorwo agicoka na thutha na ukorwo akiambiria mifango kana akorwo ena mifango ya uria a Kenya oya maokoro makenya mario mielio ya Gachagua na korire gekirwo baru na kanira korire egekindirwo kanira korire gekirwo hinya ni women rep akore mwena wa Kirinyaga getagwo Jerry Maina akorete kiuria agikikira tumaruhongerwa borithi rotiro korete rukioera makinya make watho MP wa kore mwena wa Homa Bay wetagwo Peter Kaluma thutha wake ukorwo akirekereria mielio egituthura ngui thiini wa bururi wa Kenya kuria augite ati aria othe mataranyita thirikari baru mabatie gukorwo makionanwo nao wega ona ni akorirwo akiongerera ati aya mabatie gukorwo makihitukwo nao. Iyo ni mielio iria Peter Kaluma akorirwo akirekereria riu Jerry Maina women rep akore mwena wa Kirinyaga ni arakiuria ruhonge rwa borithi niki gitumite mukire oro mutekwaria mutagukinyukiria Peter Kaluma makinya make watho. Senator wa Kiambu niwe Karongo wathangwa nake ni akoretwo akiaria na akorwo ikomithia thirikari ya William Ruto na akorwo akimwira angikoni aremetwo ni wira ndagakorwo agitinda agieterera mwaka wa 2027 ni eheria wira thirikari igikorekio ya wathani ikoreketi ikigitira a Kenya. Senator uyu wa Kiambu Karongo wathangwa ni akoretwo agikomithia thirikari ririkane merega gukorwo magitharikirwo kuria mwena wa Soko Mjinga county ya Nakuru na akorwo ikomithia thirikari na njira nene muno na turi othe wa ndeto o ino kana tukirikia na ndeto ino Gachagua ni okireire munini wa mutongoria wa bururi we Dr. Kithure Kindiki na kauga ati ni kuhothirwo arahothirwo ni mutongoria wa bururi William Ruto hari gukorwo akigayania gicigo giki kia Mount Kenya na Toroguo ni arahothirwo muno ni undu wa gwitikiria njohi thumu thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya. Riu Gachagua arera Dr. Kithure Kindiki angikorwo ni ekwenda makorwo makiaria mwario umwe ndagakorwo agitikira kuhuthirwo ni President William Ruto. Eketoroke ginya karatathi gakana kagatheti ino ya The Standard. Karatathi gakana kagatheti ya The Standard karauga ati ndarama nirahoretwo na ti ndarama cia wega kana ti ndarama cia rwimbo rwega aca ni ndarama cia bara irahoretwo kuri mwena wa Homa Bay na bara igabangwo o wega ati muthenya wa ira no rukunguru gironeka kuria mwena wa Homa Bay na atongoria a kiuteti aria manyitaga mbaru thirikari ya William Ruto ona matari na thoni ona hanini matakwihitha matagwitigira na makoretwo makioneka thiini wa thenema irakorwo igitherema thiini wa mitambo ya kiriu kuria makoretwo makiuria kana makoretwo makiuria arumiriri ao makorwo makideal kana makorwo makihora aria othe mangioneka matakunyita mbaru thirikari ya William Ruto. Gicigo giki kia Homa Bay ririkana ni kimwe kia icigo ciana korwo ikirutwa atongoria kana ciana korwo ikiruta atongoria makoretwo mena igweta thiini wa bururi witu wa Kenya. He mutongoria wetagwo Phoebe Asio o ginya Raila Odinga aya ni atongoria kuma gicigo kiki kana gicigo kiu na ni atongoria manakorwo mari muhari wa mbere thiini wa kurwirira democracy ya bururi witu wa Kenya. No ndagikeno atongoria aya nangi aingi muno mahurukite ukira muthenya ta wa umuthe kiria maikorwo mahumbitwo muno ni giconoko kinene muno kuona ati gicigo giki kiao kiria kioikaine no horo igikorwira democracy kana kurwirira democracy nikio kiri muhari wa mbere gukorwo gikirwa na kunino horo igi democracy no ndeto yandikitwo thiini wa gatheti ya The Standard karatathi gaka kana na kiumia kihituku atongoria ta Gladys Wanga ni makorirwo makiaria mielio itari miega igikorwo igituthura ngui na taru MP wa kuria mwena wa Homa Bay town Opondo Kaluma ni augite ati mundu o wothe ugokorwo akiaria kana kiugohoro igie one term ucio ni mundu ubatie ukorwo agitandikwo wega na akorwo akiingatithio gicigo kiu o wega. Atongoria gikuma thiini wa gicigo giki ta Ruth Odinga niwe women rep akore mwena wa Kisumu ni augite ati uria koronekire muthenya wa ira ni uhoro wa giconoko kinene muno ni uhoro wegie gukomithia kana uhoro ubatie ukorwo ugikomithio na uhoro urakorwo kinina democracy thiini wa bururi witu wa Kenya. MP wa kore mwena wa Suba ya Rugongo etagwo Milly Odhiambo
nake nĩ orotete na njĩra nene mũno CS wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akiuga atĩ nĩ akoretwo akĩremwo nĩ wĩra wake tondũ nginya ndagĩka ĩno ndarĩ araria ũhoro wĩgiĩ tharĩkĩra, ona to tharĩkĩra cia mũthenya wa ira, nginya ũhoro wĩgiĩ mĩario yarĩtio nĩ atongoria a kĩũteti makĩmenereria rohonge kana mwaho wa Linda Mwananchi, na makiuga atĩ nĩ makorwo makĩmaingata mwena ũcio, matirĩ marakorwo makĩoerwo makinya ma kĩwatho. Nake CS ũyũ Kipchumba Murkomen ndarĩ araria ona hanini. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ira nyanake ici nĩ irakoretwo ikĩroka o gatene kwĩna nduma, marahinga barabara, maranjia nginya gwakia mĩaki, maraiga mahiga manene na mĩgogo nĩgetha makorwo makĩhingira atongoria aya. Na gwaituĩka atĩ ona mahingĩte barabara ciothe, atongoria aya Linda Mwananchi na marakĩhotire gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Homa Bay. Kũrĩa Homa Bay bus park kana ceceni nene ya ngari ya Homa Bay gũtirarĩ na ngari cia gũkua andũ, na athii maratigirwo mang'ethete kana mang'ethetie matakũmenya kũrĩa makorora tondũ gũtirĩ ngari ona ĩmwe. Ngari ciothe nĩ irahithĩtio thĩinĩ wa ceceni ya Homa Bay Police Station. He mũkawa wĩtagwo Homa Bay Tourist Hotel. Ũyũ nĩ mũkawa ũrarĩ na thogothogo, na thogothogo ĩraumĩte o mũthenya wa iyo, kũrĩa gĩkundi kĩa nyanake 50 ciakorirwo gĩkinyia kuo mũthenya wa Jumamothi kũrĩ thaa 7:30 cia mũthenya barigici. Nyanake 50 ikĩingĩra thĩinĩ wa mũkawa ũyũ makĩanjia kũhahithia andũ kũu atĩ nĩ atongoria a Linda Mwananchi marakorwo magĩetha, na wona maga atongoria aya magĩkorwo makiumagara. No gwakinya thaa 10 cia hwainĩ, nyanake ingĩ 100 cigĩcoka thĩinĩ wa mũkawa ũyũ makĩanjia gũthũkangia kĩrĩa gĩothe macemanagia nakĩo, gũthũkangia na kũhũra arĩa marĩ thĩinĩ wa mũkawa ũyũ. Na toro ũguo magĩthũkangia nginya thitima, magĩkorwo makĩtinia thitima kũndũ kũu, magĩthũkangia CCTV na magĩkorwo makĩiya kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kũu kĩngĩiyĩka. He mbica ĩronekaga mũthenya wa ira hena anake kana nyanake ici irakoretwo cikĩingĩra thĩinĩ wa mũkawa ũyũ wa Homa Bay Tourist Hotel cikuĩte mũcongo wa kĩng'ang'i kĩmarĩte thĩinĩ wa mũkawa ũyũ wa Homa Bay Tourist Hotel, ndikĩrĩ kũrĩa marakorirwo magĩtwara. Na mĩario ya mũtongoria kana MP wa kũrĩa Homa Bay Town wĩtagwo Opondo Kaluma kũratuĩka mĩario yake nĩyo ĩratũmire maũndũ maya mothe makorwo makĩoneka mũthenya wa ira, kũrĩa akorirwo akĩruta mũkana na akĩra arũmĩrĩri ake atĩ makorwo magĩethana na atongoria othe a Linda Mwananchi, na to atongoria ona nginya andũ arĩa othe maranyita mbaru Linda Mwananchi makorwo makĩonana nao wega, mamatandĩke mbara njega na makorwo makĩdeal nao. Uguo nĩguo kana nĩyo mĩario ĩrĩa akoretwo akĩaria, akiuga atĩ mũndũ wothe ũraria ũhoro wĩgiĩ one term abatiĩ gũkorwo aumĩte thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Homa Bay. Matigũbatara mũndũ o wothe ũraria ũhoro wĩgiĩ one term thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Homa Bay. Na thengia ya mĩario ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Kaluma mena Gladys Wanga kũroneka atĩ Kenya mena ciũria nyingĩ mũno. Tarĩu rũhonge rũrũ rwĩtagwo NCIC, Rwanda National Cohesion and Integration Commission, rũkirĩte ki gũtirĩ ũndũ mareka, matiarĩtie ona hanini. Rũhonge rwa ũthuthuria, rũhonge rwa borithi gũtirĩ ũndũ mareka. Atongoria ta acio monekete kĩng'ang'a-inĩ makaria mĩario ya gũkorwo Kenya magĩũka kana ĩngĩtũma Kenya makorwo magĩũkanĩrĩra. Gũtirĩ ũndũ o no ũmwe wĩkĩtwo nĩ honge ici ciothe, matirĩ mararia. Ruona Kenya marakĩrigwo atĩrĩrĩ, aya othe nĩ toro marĩ kana nĩ atĩa kũrathiĩ. Macio no mamwe tu marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ.